Nĩ twacokereria na toria ndakorwo ngĩgũtarĩria hau kabere nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgima wa meciria na ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenyanĩrĩra to andũ arĩa marĩ wendo-inĩ kana andũ arĩa makĩte mĩciĩ hamwe, no ĩndĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ ithuothe nĩ twakorwo tũkĩrora na gũtigĩrĩra nĩ twakorwo tũgĩkĩmenyanĩrĩra makĩria mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ thĩna wa meciria ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ũhatĩkĩte andũ aingĩ na njĩra nene. Riboti-inĩ tuma nayo hau kabere nĩ twakorwo tũkĩona kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kuma Januari andũ 18 nĩo meyũragĩte, na ngwĩciria mũtarani witũ mũndũ gwĩtwo Kagondu Junior, karibu sana. Na ngwĩciria twagwĩte ihinda-inĩ rĩrĩa tũrageria kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno cia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tũkĩrora riboti ta icio tũrona kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na mbere ya twambĩtie rĩ ndũkeithie mwĩroreri nĩ tondũ nĩ ũtũtete mũno. Ndĩ ngatho mũno ndakũgeithia mwĩroreri witũ na ngatũmwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ mũtungatĩri witũ gwĩtwo ZC anjĩra ona ũcio nĩwe mũtungatĩri wakwa. Nĩkĩo na nĩ mũndũ mwega na ndakena mũno nĩ gũkorwo ha mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria mũndũ megiĩ ũgima mwega wa meciria tondũ ũguo tũrakĩona nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ, and in fact mweri wa May nĩguo tũkoragwo tũkĩrora maũndũ megiĩ mĩrimũ ya meciria, and in fact tũrona 1 in every 4 Kenyans nĩ mara-struggle na maũndũ megiĩ mũrimũ wa meciria. Unfortunately, in every other 40 seconds nĩ tũra-lose one soul out of suicide. Koguo no every 40 seconds Kenya kana thĩ yothe worldwide. Kenya nĩ ta andũ 5 ũguo in a day, na andũ acio nĩ andũ arĩa matũkuhĩrĩirie mũno, aciari aitũ, brothers na sisters arĩa tũthiaga nao kanitha, arĩa tũrutithanagia wĩra nao, and in fact tugaga harĩ one soul ĩrĩa tũkoretwo tũkĩ-lose through suicide ĩkoragwo ĩkĩ-affect andũ angĩ 135. Harĩa athiaga nduka mũndũ ũkũrĩhaga gĩbarũa maũndũ ta macio, and nikio harĩ bata gũkorwo tũkĩrora ũhoro ũyũ na njĩra nene na ngakĩ-empathize na andũ arĩa magĩkoretwo makuĩrĩirwo nĩ andũ makahutio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Aha, karibu sana. Tũkwambĩrĩria na kĩũria kĩa ngwĩciria twambĩrĩrie na thĩna ũcio wĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na ngwĩciria kaunti ya Nyĩrĩ no kũrĩa tu nĩyo ĩgwetetwo nĩ thĩna ũrĩkũ ũndũ guothe tũgwakorwo gĩcarĩria, nĩkĩ kĩratũma twĩkore haha? In fact tukirora mwena wa Nyĩrĩ namba icio yes nĩcio tũkĩhetwo, ona ũhote gũkorwo ũkĩ-imagine atĩ kũrĩ na angĩ aingĩ arĩa matakoretwo makĩripotwo, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ ngoro ciao cinamĩte mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka bũrũri-inĩ witũ, mũtũrĩre ũkaigua andũ makiuga gũtirĩ na mbeca, angĩ magagĩkorwo mawĩra rĩngĩ nĩ mathirĩte kana matirathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa njega, ũgagĩkorwo kũrĩ angĩ makoretwo magĩtihio either gũgakorwo kwĩna abuse no ĩkorwo physical iria tũgĩtaga GBV kana SGBV, kũrĩ angĩ magĩkoretwo hihi nĩ maragĩtũmĩra nginya ndawa cia kũrebia ciakorwo cikĩmakinyia handũ ta hau, angĩ magagĩtuĩka bullied, na especially andũ aya anini aingĩ ao nĩ marakorwo makĩhutio mũno tondũ maũndũ megiĩ mĩrimũ ya meciria nĩyo ĩkoretwo ĩkĩmathumbũra na njĩra ĩrĩa nene. In fact tugaga nĩyo one of the leading causes ya death amongst the young people, na aingĩ tondũ kwĩ hĩndĩ twĩrĩga gũkorwo kũrĩa Nyĩrĩ tũkĩgeria kũrora maũndũ maya nĩ tuonire arĩa aingĩ mũno arĩa mahutĩtio matikoretwo na kĩndũ gĩtagwo resilience, gũkorwo nĩ marahota ku-bounce back rĩrĩa maũndũ maritũha kana rĩrĩa mena challenges cia maica, na nĩkĩo ũrakora angĩ nĩ marate mwĩhoko na makahutio na njĩra nene. Harĩ mũndũ woria kĩũria haha na aranjĩra etagwo Mũrĩithi, Ngũgĩ wa Mũrĩithi kuma Kanjuko, kũu nĩ ngwĩciria kũrĩa mwena wa Kamwangi, na aroria atĩrĩrĩ, ũngĩmenya atĩa mũndũ arĩ na thĩna wa meciria tondũ kũrĩ amwe moyaga nĩ andũ a gũkira, kũrĩ andũ matarahota kwĩyaria, na no kũrĩ andũ angĩ nĩ tondũ wa gũtindĩkwo nĩ mathĩna rĩ magakorwo magĩkira. Hihi nĩ kĩ mũndũ abatiĩ kũrora ũkamenya atĩ mũndũ ũyũ ena thĩna wa meciria na nĩ arabatara ũteithio? Challenge ĩmwe ĩrĩa nene tũkoragwo tũkĩcemania nayo especially harĩ ũndũ wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria, ndũngĩhota kũmĩ-pick from the face value atĩ nĩ yandĩkĩte harĩa ũthiũ-inĩ atĩ wĩna thĩna kana challenge ũragerera, na nĩkĩo tugaga nĩ wega mũno tũkorwo twĩ very present na andũ arĩa me hakuhĩ na ithuĩ.
na kaundu kamwe njugaga hari aria tukoretwo nao ungienda kumenya mundu maundu matari mega ni wega ugakorwo ukirora patterns ciake kuma riria okira kuri angi mauga ndokira ngoragwo ngithie maybe gwithamba ngahariria gacai ngehariria ngathie wira angi makahoya maundu ta macio no wokira wathie waikara gitini angi ona matiumaga nyumba angi ngina matikwiyoga ni kuigwa mundu ngina wiki ta igiri ndaingirite bafu ongo ni mirire ni cenjetie toro either ni arakoma muno kana akaga gukoma ona kuria kwenyewe ugakorwo ni uraria muno kana nduraria na tuga ona kuria no ni nda ya ruongo na ya kianda koguo riria uraona mwendwa waku ringi ndara perform wega ona haria gitanda-ini no wega ugakorwo ukimwiciria na njira nene ukahota kumunderstand no keyuria hihi kana hena ka challenge kariho ongo ni mawira-ini ringi mundu arari a very good performer no gakora ringi performance yake ni thiete thi muno mundu taratumagira ndawa cia kurefia ni anjiriria mundu urari neat tari ugo ri smart muthenya o muthi ringi ugakora mundu ucio ndarahotete gukorwo agika kindu gitagwo grooming na njira iria njega koguo maundu macio ni mamwe maria tungihota gukorwo tukirora kana mundu akihota gupick and maybe just to add mundu ngekorwo taru social media ni nonaga mundu akiuga ringi ni araigua nogete ni maisha ni muturire ni arenda kwiruta muoyo tutiage kuoya uhoro ucio na uhuthu tondu aingi makira makauga ati mundu ucio ni gwitua aretua ringi arenda attention ona angi ni ngina ni magu suggest ukaigua makiuga ni ona ni no wike no niguo tukaria mucere kwanyu but mundu ucio akoragwo akihoya uteithio na nikio twagio gukorwo turi empathetic na ona tuka share a lot of compassion na andu aria maragerera maundu maya hani hotwiragwo tugatiga ku judge exactly yeah kuri ni wiguaga muno makiria muno athuri makirwo ni maremagwo hindi iria mahatiririo muno meciria ri ugakora ni mararemwo ni kwiturura kunja tondu ni maretigira ugo turauga gukorwo magitwirwo cira ari athuri ri ni atia tungika kugeria kugarurira u ati ni turemagwo ni kwiyarira riria twahatiririo muno in fact namba icio turaririria ukoraga yes ladies ni matuika affected muno ni maundu mege maybe depression kana maundu mara husikana na emotions o athuri on the other side nio makompletaga maundu mege suicide attempt na angi ugakora ni maraingira muno horo wa njohi na ki maundu ta macio and one of the main challenges ya athuri ni gukorwo ni metigirite handu marakorwo magicokio thi muno na kuigwa ni ta mundu utari na hinya mundu utaratika na nokyo gukora ringi maundu megie stigma ni affectaga muno na nikyo onaga ni mehithaga muno makeherera nikyo kuona makiingira njohi-ini angi ugakora ringi ona ni gukira matirahota kwiiturura na uria tugaga one of the best ways ya gukorwo tuki support boy child tondu ngiri champion wa boy child na ni njandikite ibuku ria Becoming a Man ni gukorwo tuki mahe a very safe space handu mangihota kwiiturura taru ni nyonaga kuria gwitu kanitha-ini once in every month ni tukoragwo na breakfast ya men na tugakorwo tukiaririria maundu maria maratuhutia ta athuri na nokyo anybody na hindio ni mekwiyaria ni maitururaga biu in fact ona kuria gicagi gitu kuria Rwathia ni tukoragwo na men's conference andu aria tukoragwo tugicamania athuri magacokanira hamwe na tugakorwo tugithomithio maundu megie muturire na andu ukona ni marayukia uhoro ucio na njira nene but now ona kuria muci ni a very good space haria twage gukorwo tukianjiriria gu support boy child tondu kaingi ona kahi kari kanini nona uria tukorwo tugiga thinekania na kuria ukaigua boy child ndagi gukorwo akirira ndagi gukuonania emotions yet ni mwana tori ungi na twage gukorwo tuki ma support kwambiriria haria muci koguo na ciari kuria muci ni magirwo gukorwo magituika equipped makorwo magithoma makorwo maki understand ati ona mwana wa kahi ni mundu ugubatara kunyitirwo na njira iria yagirire na aria ringi mundu ringi ndakiri na muciari wa mundurume tafatha finger no agirwo gucariria mwana ucio mundu ungikorwo agithie nake kana kumu support na njira iria yagirire na one of the biggest enemies ya athuri ni athuri enzao tondu ukoraga kaingi riria mundu aragerera maundu maritu in fact ona athuri ni magukweherera makauga ucio na ni athinie ka ringi ni ateire maundu ta macio kana gakugucia gakugurirwo mwakwire one ati hore mutinetha kihonia uinoke ukinunga ta muthuri koguo ni toyo gukorwo turi number one support system tondu kaingi ni guteana tuteanaga kana tukaga gukorwo tukiigua that warmth iria yage gukorwo ikiumanira na maundu megie friendship kana the social circle iria ukoretwo nayo hindino maya mothe marathie na mbere ni tukoretwo tukiona kuri na mitaratara itiganite ya kugeria kurehe
kana kugeria kuhurana na undu uyu wita mutaramu ri ni njiona inyu ni mukoretwo mukigeria no ni murona ta bururi tukoretwo tugikoria kwagirire tondu ni turona kuri na maundu maingi muno marahanika na mothe ukona marerekerwo haha thina wa meciria niguo tugaga gutire ugima wa mwiri ungikorwo wi haraihu muno na ugima wa meciria na maundu mothe tugaga ni gukorwo wi mundu productive ukorwo wi mundu urahota kunyitanira na andu aria angi no nginya ukorwo ukirora ugima waku wa meciria na njira iria nene gwa kahinda kanene ni tukoretwo twi haraihu muno handu hegie maundu maya na ugakora andu matikoretwo makiukia uhoro ucio na njira iria yagirire but I'm happy tondu ni urathi uguo kaigwa andu makiaririria na in fact conversation icio cikanjiriria and the government nigeretie muno gutu support na njira nene ukona ni manjiririe ni marathondekire body which ona ni no nyende kuma challenge they do more to sensitize Kenya undu wigie mirimo ya meciria and of course gugikorwo na safe spaces haria mangikorwo makiona uteithio hari maundu ta maya kuri mundu uroria atiriri ciana ni cikoraga haha yes and tataru ni turaroraga tukona most of these issues cianjagiriria in their teenage years ugakora mwana ari haria miaka ya 14 18 ringi ona 13 niguo onset ya maundu maya yanjagia maundu megie mirimo ya meciria unfortunately no yoe kahinda karaya like 10 years hari symptoms kuonekana koguo already mundu ria uronekana atari sawa kana riria ahotetwo ni uhoro uyu already ni aumite haria sako-ini iria kana category iria turauga na ya mwana and it is very hard ona go pick he mwana tondu ringi matihota ku express matiri na wordings iria ciagiriire kana ona kumenya maigwi mao nikio ta muciari wage gukorwo very present na gukorwo very observant na mwana waku niguo uhote go pick those changes ndona ithari tuli tutengeretie gututengeria no nyende utucokerie kiuria kiuritio ni andu aingi muno haha na marori atire ni atia mundu angika kugiririria thina wa meciria na ni kiuria kiega muno na gwiciria haha ri no tuongerere ona maundu maritu haha ona maundu very nice na ni turorete tukona andu aingi ni marate mwihoko muno na ugakora ona riria maroka gwitu gucaria uteithio already maundu ni mathukite muno na tugaga the best medicine go prevent ugakorwo wi mundu uramenya ugakorwo ni urahota gwicurania riria wa pick those symptoms icio tukugaga ugakorwo gicaria uteithio mbere number 2 ni kumenya kuria ungicaria uteithio tondu kaingi andu kuria nja matimenyaga ni ha mangituika supported na njira iria njega na nikio twi ha muthenya umuthi niguo tuhote kuma direct na njira iria njega na kaundu kangi ni guthoma ukorwo ukituika informed maundu megie mental health taru hari group ndirafundithia ya maundu megie mental health makome mental health champions na njira iyo ni gutethithia andu ingi gukorwo makipika na haria mucii kuria wira-ini kuria kanitha-ini mathukuru-ini tondu tungihota go pick those symptoms na rua kana tene before she escalate haria cikorwo cigithie beyond the measurable levels ni tukorwo tukihota guteithia andu ingi muno na nikio agirwo gukorwo githikiriria na maundu riria maritu hari ugithikiriria ta njira atiriri no ukorwo ati wina thina wa meciria no ndui aingi niguo makoragwo andu aingi aria makoragwo haria nja kana aria maratuthikiriria no ukore mundu ina challenge ya murimu wa meciria o ndaramenya ati ina challenge na nikio tugaga atiriri we wi hakuhi na mundu murata waku family member tuika their resource personnel ukorwo ni urahota kumuteithiriria na njira iria njega ona ringi mokaga gwitu makoragwo marehetwo tondu endwa ao ni marona hari undu utarathi na mbere na njira iria njega na nikio turuga no wega tutuike informed kindu kingi ni self care andu makoma make practice self care ni ndona atumia ateto magithaka mufira kuria na ringi no one andu makiuga ru acio na ni andu agima atumia akuru mareka atia ni tani ona ni nyendete mufira muno kana guthie kindu gitagwo hiking kuri andu mendete kuhoya kuri andu mendete kuina maundu ta macio kwaraniria na tugaga it's okay not to be okay o tukorwo twi comfortable kwaririria maundu maria maratugia ndu gutore jina ranjira ithari tutengeretie gututengeria koguo no nyende utwire ciugo cia mwisho na ndirona andu aingi muno magitia namba hano mahere namba yaku nigetha angiko hari na mundu hatiririkire kuja thina wa meciria akorwo
agikuhurira na mukono nĩ ngatho nĩ ndakena mũno nĩ wega nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na angĩkorwo wĩ hau nja nĩ ũratwĩrorera na wĩna mathĩna ma mũtũrĩre kana challenges ciĩgiĩ maũndũ megiĩ mũrimũ wa meciria, this is not the end. Kwĩna ũteithio hau nja na no tũgũ support na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ kana gũtũkinyĩra tũhũrĩre 0720 333 993 0720 333 993. Ofici citũ cikũrĩa Thika, handũ ha gwĩtwo Mathai Matiko kana Kiriti Towers. Kũu nĩkuo tũraheana huduma ya ũgima wa meciria. Yes. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kwaranĩria na ithuĩ, tũkĩmenya atĩ no mũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakorwo tũgĩteithania makĩria mũno hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima wa meciria ũrĩa tũramenya atĩ nĩ ũhatĩrĩirie andũ na njĩra nene. Na harĩ mũndũ ũranjĩrire wa bata mũno ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũhĩtũkĩte ihinda rĩrĩa tugaga atĩ ngweterera mũndũ ahũrĩre thimũ nĩgetha ngamũhũrĩra kana gwethe nĩgetha rĩrĩa ũka ngwenjeterere ũnjethe nĩgetha amenye we ũhana atĩa. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũmbũya, nĩ ihinda rĩa kwenda kũmenya Wambui Kagondu ahana atĩa, Kagondu Wambui ahana atĩa, na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmenyanĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria. Hau no tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo marĩa mothe tũgũkuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ arĩa othe makorwo makĩrũmanĩrĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa tũkire haha nginyagia rĩu cihandĩte thaa 4 hĩtũkĩtie na ndagĩka 5. Tukauga nĩ ngatho mũno kũrĩ arĩa othe ona matigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ makorwo magĩgũkinyĩra matongoretio nĩ Martin Munene, mũndũ gwĩtwo Regina na arĩa angĩ othe makiuma gũkũ thĩinĩ wa studio gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũrehera ũmemerekia ũyũ. Ngatho cia mwanya tũgĩkwendithĩria ũtukũ mwega na kiumia kĩega gĩũkĩte. Mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Gĩa na ũtukũ mwega wĩ wa bata.